na nyina ni bucha kugoca mwathani Ngai amurathime. Njitagwo Charity Warino na nĩngwĩrĩte ka gym nĩ ndariganĩrwo nĩ kuga atĩ director witũ wa kũrĩa kwa Gate Path nĩ akũndũmĩte na tondũ nĩ ararutĩte mũcumarĩ wake no wega njuge atĩ twendagia mĩgũnda kũrĩa Malindi, Kithimani na Matu na ndĩ brother ambassador wa Gate Path. Namba itũ ya thimũ nĩ 0799 488 488. Tukoragwo Ruiru no gũtũkora kũrĩa CNN. Thank you very much. Thank you. Next. Okay, tugeithanie. Murega mwathani agocwo na njitagwo Njoroge James ndimegana ndi muhonoku iretere burugaga ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ tukaina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njokete gũgũtwarwo nĩ ũndũ wa Kinyanya nĩ mũrata wakwa na nĩ mũcirika witũ wa JCM na tũrarũgamia nake na njĩra njega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you muno. Next. Mwathani agocwo na nĩ njitagwo Kĩhiki wa Gĩthomo no nyinaga na njikaga acting comedy. Thank you. Only ũguo na ihenya kaũndũ kahana ũguo. Mũrega njitagwo Pikul na ndĩ mũini na ndiraga na maũndũ megiĩ technology na no wega njoe mweke ũyũ enlighten andũ maũndũ manini megiĩ technology tondũ ndikũina. Ngwendaga gũkwĩra atĩ technology yũkaga gũcenjia na kũ enhance mĩikarĩre ya andũ. He content creators nĩ tũcreateirwo opportunity ĩngĩ njega tondũ Facebook thaa ici nĩ maheanĩte monetization na andũ nĩ marona mbia. Koguo twĩna platform ithatũ Kenya iratũhe mbia through content. Ya mbere nĩ YouTube, ya kerĩ Facebook na ya gatatũ TikTok. No wega tu enhance mechanism ĩyo yothe wega tũthondeke content ĩgwaka na ĩgũtũteithia. Ũndũ wa mũico nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Aciari aitũ nĩ wega makeragwo atĩ ũngĩgathiĩ thimũ-inĩ yaku wone watũmĩrwo kodi o yothe ũkona thimũ-inĩ yaku either yume kwa Facebook, either yume kwa Gmail na ũcoke ũhũrĩrwo nĩ mũndũ wĩrwo atĩ kodi ĩyo erwo athure arata ake atano arĩa mangĩtũmĩrwo kodi ĩyo agũthura. Ũkamenya mũndũ ũcio nĩkĩ areka? Nĩ gũkũiya arakũiya. Koguo no wega tweneraitania aciari aitũ mararutĩrwo mbia nginya bengi tondũ thikũ ici tũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo OTP, one time password, na koguo aheana kodi ĩyo kĩndũ kĩu kĩngĩ gũkora nĩ atĩ kinya akaunti-inĩ ciake itirĩ kĩndũ. Koguo no wega tu create awareness ya technology ona kĩagagĩra. Thank you. Asante sana Pikul. Na ihenya. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ arathimaga twanĩrĩre tuge nĩ arathimanaga. Njĩtagwo Daudi wa Chris na mũndũ ũgwĩtwo Kinyanya nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ nĩkĩo ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Kinyanya wega no kũũmĩrĩria tondũ no njĩra itũ nĩ harĩa baba witũ athiĩ mbere. Thank you. Thank you Daudi. Mwarĩkia mũgacoka haha thutha nĩgetha ndikĩre nyĩmbo igĩrĩ. Ũrĩega njĩtagwo Jimmy Mugo nĩ njĩkĩte kawaya wewe Ngai mwĩoneri Ngai mwĩoneri ĩwanĩrĩ Iburahĩmu tũrũme kĩhinga-inĩ. Thank you. Tunasonga namna hiyo. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwa njĩtagwo Jilfin Ano Wambui na ndĩ mũhonoku. Nĩ niĩ nyinĩte gweterera ndetereire Mwathani ngoro yakwa ĩtegũthethũka ngĩmweterera ihingo-inĩ ciake ndĩna mwĩhoko nĩegũka. Asante. Amen. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Anita Alex na ndĩ mũhonoku. Thank you. Ole karuhi tafadhali one ũguo. Haya, mũndũ wa kũrĩa Jamaica. Asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Father Mbuyu all the way from North Carolina, America. Talked last week. Tigai gũthiaini. Sokaya. Ni tondũ wa mathiko maya Kinyanya ndamumenyire through CNN Echo ndimwone. Oh, thank you so much. Give me that tune too. Thutha reke twambe tũrĩkie rũgamo haha. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa Mam na ndĩ brand ambassador wa Nairobi outpatient. Thank you. Etagwo Ruth wa Mam ohorero haha ũkaia haha tuone kazi. Mũrĩga inyuothe Jesu no amũmenyereire ngoro-inĩ kinya cikaro-inĩ cianyu. Niĩ na ndĩ Shiro Connection ina rwĩmbo rwa ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Thank you. Thank you mũno. Twende haraka ũyũ.
kinyoki kinya wona Yesu kinyoki kinya njitagwo Florence Kamau. Thank you. Next, asante sana. Thank you Florence. Thank you. Jikai uguo ngone gukete na guoko gwaku. Jitagwo Lee Jeremia gwitu no guku. Yes. Kira kinyanya ni murika wakwa Ngai amurathime. Asante. One kaundu kahana uguo andu aitu. Murega inyuothe njitagwo Kega wa Hana kuinire rwimbo rwitagwo ibuti ria ngoma tiga kuhana mundu thimeirwo ibuti-ini ngoma wathie kurikia kongerera githimo ine kio gutura na mothiribaga handu hamwe urutaga wira utari mucara Ngai amurathime Ichidwe. Ya shidwe ngome eo. Ichidwe. Ndagwo Shirorita kinyanya na family yake ni aratako. Bas, ona ni toi. Francis. Mbagi Francis daragia muno. Rugama yo aha. Muriega. Yes. Ndagwo Mbui wa Njora gitagirira ya maine mabanga magongona kama manage. Mbagi Francis okaha. Aya, nugyo tigarite. Thank you. Oyo okaha DJ. Ndagwo Rusenganga. Yaro murathima. Aya, etagwo Rusenganga. Oh, wenyu gaithanirie. Aya, tunengere kaundu kau. Rugama hii. Yeah.
Ja. Public demand. Simama pale tunamaliza na wewe. Si hapo iko sawa? Public demand. Twende kazi.
Thegio, muvia rugamo hau. Rugamo hau. Ewe ikarai thi. Thegio, ima public demand ya mbeo ya Ngai. Kana tiguo? Niguo?